Ke mo ko igite ne kega gatumie no Ngai ndangĩtĩkĩra mĩoyo ya andũ ĩtũũre yũragĩra Hell's Gate atĩ nĩ Heaven's Gate. Kanitha ũcio wĩtagwo atĩ rĩtwa rĩao Kingdom Seekers Naikuru, mũrango wa kuzimu wakwa Ngoma nĩkuo kũu, atĩ nĩ kũragĩra andũ na matiripotagwo gũcokaga andũ a mũndũ makaiga nĩ kĩoho kĩraremire mũndũ rĩngĩ makagĩra magathika magakũhe nĩ arehingĩte kũrĩa arakua guo kana mwĩrĩ ũkaga kuonwo. Nĩ ndĩrahetwo recording, mũirĩtu ũcio arahete recording iria cia iyo ciakwa kĩrĩa ciakwa Mwai-inĩ arahete ndeto icio na ndĩrahutia haha na ndĩraria thiĩte tondũ ndinona tarĩ ũndũ. Njokire kuona video kũndũ Kĩmani ũcio Kĩmani Williams akĩaria akauga atĩ Watchman wake nĩ arokĩte kũrio nĩ mũndũ nĩ ũkwenda gũtonga, ti arauga sa, akĩamba gĩcoka akiuga how, arorio nĩ mbeca, nĩ ũrenda mbeca, tũrĩũkaga gũte mĩĩrĩ gũkũ tũgacoka tũgatũma media. Iyo nĩ story ya maheni. Thikũ ici gũtinindaga media, no drone ĩgũtũmwo okorwo nĩ thirikari ĩrenda kũnyita andũ kana media nĩ ĩgũtũma drone neyone gĩthaka kĩu, to nginya moke magũrũ futi soldier atĩ macoke matũme media kũhane nĩ gwa Kĩmani William kuoneka mĩĩrĩ, aturĩte nginya karũgano mũiguĩre kuma horse's mouth, tĩgũcoke kũhane nĩ gwa Kĩmani William kuoneka mĩĩrĩ nĩgetha kũhingwo nĩ andũ maramũthiĩra. Koguo gwĩtagwo kwĩyaria. The reality is nĩ gũkuagĩra andũ Hell's Gate na kaiga andũ mahoere mũno Hell's Gate ĩyo nĩ ũndũ wa arĩa marenda kũmũthũkĩria rĩtwa. Kĩmani arĩ mũthigari wa prison kana gũtiratigia kĩhingũra kanitha, ndũ tikonoka mahonoka nĩ biacara mambagĩrĩria. Wewe ũrenda gwĩtĩkia ũkoragwo na Ngai irĩ Ngai thĩinĩ waku kĩrimũ gĩkĩ komi ĩko cũyo. Ngatho cia mwanya mwĩroreri wa ndĩke mbere one of the watchmen arakorwo akĩmwĩra kana nĩ ekwenda ũtonga wa naihenya, na rĩrĩa arakorirwo akĩra watchman ũcio ndeto icio aramwĩra angĩenda ũtonga wa ũrĩa mangĩona. This person was driving ndĩke mbere mũiguĩre Kĩmani akĩaria with only one mission, to destroy his works. Ũrĩa megania atĩ watchman ũyũ ndanakorwo akĩnyitanĩra na ũndũ ũcio mũcenene koreke tombe tũthikĩrĩrie kuma kanua tũtambe tũigue apostle akĩaria mĩario ĩno. Sababu najua kehenia kanitha ya kuga amen. Mwisho hapa kesha tutaenda kufanyia kule Nakuru kwa cathedral, na hili ombi nataka nikupatie. I want to give you a burden. And it is a burden to pray for this mountain. But they don't know that the mountain is also a ministry that requires prayers and even financial support. But for now, I'm talking about prayer. I can tell you the devil is not happy when he sees people gathering here and they have only one mission, to destroy his works. Praise the name of the living God. Today is 8th of August 2025. But let me tell you something for you to take this matter seriously. One of our security people was approached by someone. Security. This person was driving a big car, Prado, black. And as he was entering, he asked the person, "Why are you suffering here? And there are things you can do and you prosper. Wewe unasota hapa na kuna mambo unaweza kufanya na utajirike." Akamuuliza nini hiyo? Akamwambia, "I can give you a plan." Akamwambia, "What plan?" Akamuuliza, "Are you ready?" Na yeye akasema yes, because hata hajui ni nini. Akaambiwa the plan. Do you know what the plan was? It was a very evil plan. Alimwambia, "We can bring a dead body here in the mountain." Bring a dead body in the mountain. Hide it somewhere. And then you say you have discovered a dead body. Then you call us and we come with the media. Imagine what
that Yo, kotero, information kotero. can do to the mountain. That a dead body has been covered in Heaven's Gate Prayer Mountain. Nĩmenyagĩrĩre kwenjete kũmenyeka nĩ gũkuagĩra thĩ. Rĩu nĩ story. Kũhana nĩ kũrehwo marehagwo. Rĩu mwanjia gũprepare ko gĩkanyitwo andũ. Mũkauga nĩ kũrehwo marehagwo. Igũ igege ikĩhũra hĩ. And you never succeed. Nĩwe devil na Ngai nĩegũkwanĩka o rĩngĩ. We declare you will be exposed. In the name of Jesus. You are the... We never prosper. When In the name of Jesus. Roho Apostle nĩarathire na mbere na arathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Job chapter 1 verse 6 na arakorwo akĩra ashirika na andũ arĩa mathiaga kũhoya thĩinĩ wa the prayer mountain atĩ nĩ wega gũthiĩ ũtarĩ naive kana gũthiĩ na ngoro ya mũndũ wothe wĩ kũu nĩ mũndũ mũhonoku, mũndũ wothe wĩ kũu nĩ mũndũ ũthiĩte kũmatha Ngai. Arauga kwĩna andũ mathiaga na their own ill motives. Ill motive onera mo prepare na ugerero ngero kuo. Koguo nĩ yeheretie thĩna waku. Go at your own risk. Na gũkorwo magĩkomania andũ a hũra ũmwe. Nginya macoga nĩ marakomania kũu Hell Gate. Ĩyo mwĩtaga Heaven's Gate. Arĩa mũramenete hai. Thikĩrĩria igĩkima horse's mouth. Akĩte rũnjingi ciake Heaven Gate. Okorwo nĩ Heaven's Gate. Because I want us to finish. Let's read Job chapter 1 and verse 6. Because some of you when you come to Nakomania prayer, you are very naive. nginya Psalms 91. Because you think it's only angels who come in the mountain. The Bible says, Job chapter 1 verse 6. Now, there was a day when the sons of God came to present themselves before the Lord. Yes. And Satan also came With them. Who are there? The sons of God. They were going to present themselves before the Lord. But the devil Came with them. The way you are preaching. was in their midst. Yes, and people believe you. We approach every devil. In the name of Jesus. You are the devil and you'll be exposed in the name of Jesus. Consume every devil. We consume you too. Who come with a demonic agenda. You are the one with that agenda. Shindo. Consume them. We consume your plans. You will never, in the name of Jesus. Hallelujah. I can tell you for free. Yes. There are people who come to the mountain with just an agenda to defile. There are people who can come here and they are homosexuals. They just want to sleep in a room. Homosexual. Defilement. Why But bed? I can tell you what. If we pray, If we pray. Pray. Take all to the intercessors. Nonsense. Nonsense. What am I hearing again? agenda. Brainwashing. In the name of Jesus. Oh my God. Oh my God. Oh my God. May God raise intercessors for the mountain. Pero yagado mukora. Ita Jesus Jesus. Oh. May God raise intercessors. Hallelujah. With the passion. May God expose you more. Yeah. Hallelujah. God is going to expose you all. Listen to me. I'm I'm not saying that when you come to the mountain that you are suspicious of everyone. But what I'm trying to say, don't be naive. Don't be naive. Because when God appeared, the devil was also there Yes, you are. in their midst. Yeah, you are in the midst. When we go mana wega tagati kao. But we are not going to allow him. Yeah. Okay, karo jigi ko to konyo era esiragi ate. We close Asia. every door. Nonsense. We repent of every defilement. That's a lie. In the mighty name of Dogi hera Jesus. me ya purna no ram na Every akiri. enemy in this mountain. Nonsense. See the blood of Jesus. The blood of That blood will cleansing. expose you The more. blood of forgiveness. Hallelujah. And we plead for the mercies of God that the enemy will never May God prevail. open their eyes to see you as a devil. Iri goma gimana gira patara gua tane we goma.
Don't allow yourself to be offended. You are offending us right now. We can try to offend you. You are offending us right now. Even in the mountain. Because you are lying. There are people who can come here. Liar. But their motive is not clean. Liar. We are aware that there are people who have come here and taken even pictures. But they have an ill motive. Oh no. Paul said, we are not unaware of the Egyptians. I can tell you for free, there are people who come to the mountain with just an agenda to defile. I can tell you. There are people who can come here and they are homosexuals. They just want to sleep in a room. And they sleep together. They're looking for you. Just to release defilement. But I can tell you what, if we pray, when they come, the power of God, the power of fire, will arrest them. They shall not prevail. Hallelujah. In their wicked agenda. In the mighty name of Jesus. Thank you so much. Nonsense. Nimegwa meara gina makahenania. Nikuwa jitie kumenyeka ni kuragira ndio ni Shakahora ingi. Shakahora ya gatatu ni rakirwo ngongu ni tuguthikangiriria maundu. Mukorigwa ndu meari amwekagwa mundu anyine disappear. O report thiini wa police station cia Kenya. Tengera Shakahora ici. Mundu uigwa terari muhonoku muno nareteketie kwihinga. That's a red flag. Tengera Shakahora ici cia mahoya ciakitwo Kenya. Guruka ciothe raigwa kundu. Mugithie mugathiaga mumenyithitie andu anyu mweku na mukahingura location ya thimu. Nigetha wa disappear tukamenya location, tukarora location ria muico wari ha. Ugithi mahoya ndukanahenio tige thimu rumu. Andu aya makao mari athukumi. Na uyu ni mu biashara ti muhunjia. Akire rojini kundu githaka-ini. Mahoteli manene kundu igite andu maikarite na thimu macokagia thimu cianyu mwahura te murahoerwo. Ni ari call center. Kimani William ni mukora. Take that to the bank. No thiwe igawe kana mutumire deposit. Okonera igota ndi alumo pastor wanyu. Ni turakoretwo twerwo ni mundu ni kuragira andu na ndirakorwo ndatangatha. Riu makire kuigwa na iraumite kanwa-ini gake message iyo. Ti mwakora andu morite kwa Jesus. Mwakora andu mugikaigwa andu ni morite mutikamuria kiuria. Hogo ndugathiaga wina ivo kia ciumu andu the meko. Kuri andu mathia makari harojingi mari aromere na ni macoga. Ngai angitikiria atia ikone kundu kwa ihoero kundu gutheru. Ngai angitikiria atia angikorwo ni muthiururukite kwa mukihoya gore njiguaga andu mathiaga magathiururika makihoyaga tikibugima riria gwakirwo crusade ciararaga nyanya museneneko nonsense ukamutigite Ngai ku Ngai ucio kuagwo agakorwo igitwo Naikuru ni mundu akadepositwo ati ndungimwona Nairobi. Ngai uyu utari Murang'a ati no ari o Naikuru no nginya haice ngari kana nyume Ruraya haice ndege ngagire Ngai Naikuru.